Aikaria matura ma wodi ya Sarama kaunti-ini ya Laikipia maraikara na haho ya gutharikirwo ni arithi a guthama aria maraingiria mahiu mao migunda-ini ya andu kiumbe. Andu 10 ni maratharikirwo ni arithi aria maraingiritie mahiu migunda-ini yao na gutigwo na nguraro. Kwina andu aingi mahurwo ithuĩ tu turahurete ithaicare twakinya thibitari thaa ici turi andu atatu no kwina andu makiria ya 10 mahurwo. Charles Macharia na Francis Gitonga ni amwe a andu aria maragurarire na maraguthukio thibitari-ini munene wa Nyahururu kuria mararigitiirwo. Ndigoko mugure ni ndaigwa mbumona wake ndaigwa maugite mbu ni ndarigwo niki tuwana na aria tumakuĩ nao twatengera kuigutikiria mbuni yake niguo twakora ni amarahurwo ng'ombe cigite kwa migunda. Mugite arithi acio maraumagara methaite na hiũ cia njora na njuguma na magirio kurĩithia migunda-ini ya andu kiumbe magatuthura ngahĩha. Andu aya kirukira marekari mena thiari na njora ici mukiu makuaga na matimu tani mundu mumana thire na matimu no ngiona mokite na matimu ri ni mabati bara muma na matimu moka na matimu ni mabire kuhura na matimu na ticio macitagana na njora ici ciao. Mubunge wa gicigo kia Laikipia ithuro wa Shira Karani augite arari na mucemanio na muingi riria maraiguire mbugiririo na thutha wa kahinda kanini marona andu makiguthukio thibitari mena nguraro. Ni nguria munene wa borithi atume GSO kana anti-stock theft au police post iyo ya Kiriko nigetha mahote kweheria arithi acio maume migunda ene. Aikari na mubunge wao marenda thirikari icokithie arithi aya nginyagia kuria maumite niguo thayu ucokererie. Matigathukie irio ciene marithie kuria kwina nyeki mataguthukia irio ciene tondu magithie na mbere nitukuria thirikari imeherie magicoke na kwao ona tukimenyaga thina uria mena guku. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.